Nĩndakũgeithia mũthikĩrĩria o we ũranjigua o harĩa ũrĩ. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo David Mbũgua, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩtũgũthiĩ na mbere na wĩruti witũ wa Bible study ya Gĩkũyũ. Koguo nĩndĩrakũnyita ũgeni mũno, tũnyitanĩre hamwe tũigue ũrĩa maandĩko maroiga ũhoro ũkoniĩ ũbatithio. Ũbatithio rĩ, gĩtũmi gĩa kũbatithio nĩ kĩĩ? No mũhaka mũndũ abatithio nĩguo ahonokio? Kwĩ ũbatithio maita maigana? Biblia ĩrutanĩte ũbatithio ũrĩkũ? Jesu we mwene rĩ, abatithirio atĩa? Kei tũhoe nĩgetha twambĩrĩrie. Nĩ wega Mwathani Ngai ithe witũ wa igũrũ nĩ ũndũ wa gũtũkinyanĩria na ihinda rĩngĩ. Tũrenda kwĩruta ũhoro wa ũbatithio. Nĩ ũndũ ũcio tũrahoya ũhingũre ngoro citũ nĩgetha Roho waku atũrute, nĩgetha maũndũ marĩa mothe tũkũigua tũmanyite na tũmarũmie o ta ũrĩa ugĩte. Na nĩmo mahoya maitũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Kũbatithio nĩ kũrĩ bata. Katũigue ũrĩa Mariko 16:16 ĩroiga, na nĩ ciugo cia Jesu. Mariko 16:16, ũrĩa wagwĩtĩkia na abatithio nĩ akahonoka, nake ũrĩa wa kũrega gwĩtĩkia nĩ akahotwo nĩ ciira. Ũguo nĩgetha ndũkanahotwo nĩ ciira, Biblia ĩroiga nĩ harĩ bata gwĩtĩkia na kũbatithio. Thĩinĩ wa Johana 3:5, Jesu akĩarĩria mũndũ wetagwo Nikodema amwĩrire atĩa? Nake Jesu agĩcokia atĩrĩ, ndakwĩra o ma, mũndũ aga gũciarwo nĩ maaĩ na Roho ndangĩhota gũtonya ũthamaki-inĩ wa Ngai. Gũciarwo nĩ maaĩ nĩ kũbatithio. Ũbatithio nĩ rũri rwa kwĩrutĩra Kristo atĩ mũtũrĩre ũmwe nĩ wakua na nĩ wambĩrĩria mũtũrĩre ũngĩ mwerũ. Kwĩ ũbatithio mĩthemba mĩingĩ kana ũbatithio no ũmwe. Tareke tũigue thĩinĩ wa Efeso 4:5, nake Mwathani no ũmwe, naguo wĩtĩkio o ũmwe, nakuo kũbatithio o kũmwe. Ũguo rĩu rĩrĩa tũraria ũhoro wa ũbatithio, tũraria ũhoro wa ũbatithio o ũmwe tu ũrĩa wandĩkĩtwo maandĩko-inĩ. Tondũ ũbatithio nĩ ũmwe, mau mangĩ matikoragwo me kũbatithio. Tareke tuone Jesu abatithirio atĩa. Mariko 1:9-10. Na nĩ gwekirwo atĩrĩ, matukũ macio Jesu agĩũka oimĩte Nazarethi, itũũra rĩa Galili, akĩbatithio nĩ Johana thĩinĩ wa rũũĩ rwa Jorodani. Na kahinda o kau oimĩra maaĩ-inĩ, akĩona igũrũ rĩemũkĩte na akĩona Roho akĩmũikũrũkĩrĩra atariĩ ta ndutura. Ũguo Jesu athire kwĩ Johana mũbatithania thĩinĩ wa rũũĩ rwa Jorodani, akĩingĩra maaĩ-inĩ na akĩbatithio. Na tũkerwo arĩkia kumĩra maaĩ-inĩ tondũ nĩaingĩrĩte maaĩ-inĩ. Ũguo rĩ, ũbatithio ũrĩa Jesu abatithirio nĩ ũbatithio wa maaĩ maingĩ, kũrindwo maaĩ-inĩ. Johana nĩkĩ gĩatũmaga abatithanĩrie kũrĩa kwĩ maaĩ maingĩ? Johana 8:23, tathikĩrĩria kũrĩa Johana mũbatithania abatithanagĩria. Johana nake nĩ hingo abatithanagia kũndũ gwetagwo Ainoni, gũkuhĩ na Salimu, tondũ kũu kwarĩ maaĩ maingĩ, nao andũ magokaga kuo makabatithio. Koguo kũbatithio gũtwaranaga na maaĩ maingĩ. Johana abatithanagĩria kũrĩa kwĩ maaĩ maingĩ.
Ũngĩthiĩ na mbere kũrora ũhoro wa ũbatithio, ũkuona thĩinĩ wa Atũmwo 8 mũhari wa 38 ũrĩa Filipu abatithirie mũndũ woimĩte Ethiopia. Tareke tũigue Atũmwo 8 mũhari wa 38. Agĩgĩathana atĩ ngari ĩrũgame. Nao erĩ, Filipu na mũndũ ũcio mũhakũre, magĩikũrũka magĩtonya maĩ-inĩ, nake Filipu akĩmũbatithia. Nao marĩkia kumĩra maĩ-inĩ, Roho wa Mwathani akĩoya Filipu akĩmweheria. Ũguo Filipu na Mũethiopia maikũrũkire magĩtonya maĩ-inĩ, magĩtoboka maĩ-inĩ, na arĩkia kũmũbatithia makiumĩra maĩ-inĩ. Mũndũ no eyũrie kĩũria yũria atĩrĩrĩ, Jesu nĩ athanire mũndũ abatithio? Nĩ thĩinĩ wa Mathayo 28 mũhari wa 19. Jesu nĩ athanire atĩ mũndũ abatithio. Nĩ ũndũ ũcio thiĩi mũgatũme andũ a ndũrĩrĩ ciothe matuĩke arutwo akwa, mũkĩmabatithagia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru, mũkĩmarutaga kũrũmia maũndũ marĩa mothe ndĩmwathĩte. Na agathiĩ na mbere. Koguo rĩ, nĩ Jesu wathanire atĩ andũ marutwo na mabatithio. Rĩu reke twĩyũrie kĩũria, twĩyũrie atĩ kiugo gĩkĩ kũbatithio karĩ kuuga atĩa? Rĩrĩa mũndũ aitĩrĩrio maĩ thithi-rĩ, nĩ abatithĩtio? Rĩrĩa mũndũ aminjaminjĩrio maĩ, nĩ abatithĩtio? Rĩrĩa mũndũ aitĩrĩrio maĩ na ndoo-rĩ, nĩ abatithĩtio? Tathikĩrĩria, kiugo kũbatithio ti kiugo gĩa Gĩkũyũ. Nĩ kiugo Gĩkũyũ kĩahoire kuma Gĩthweri. Kũbatithio kumĩte thĩinĩ wa kiugo gĩa Gĩthweri, ubatizo, na kĩo kiugo ubatizo gĩa Gĩthweri kĩoimĩte thĩinĩ wa rũthiomi rwa Kĩyunani kana Kĩngiriki, kiugo baptizo. Koguo kũbatithio nĩ kuga baptizo na rũthiomi rũrĩa rwandĩkire maandĩko marĩa rũthiomi rũrĩa rwandĩkire kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ. Koguo rĩ, baptizo rĩ na Kĩyunani nĩ kuga atĩa? Thikĩrĩria, nĩ kuga kũrinda maĩ-inĩ, nĩ kuga gũtobereria maĩ-inĩ biũ, na nĩkuo gwĩtagwo na Gĩthũngũ immersion. Koguo rĩ, rĩrĩa mũndũ erwo aiga kũbatithio, aroiga kũbatithio nĩ kũrindwo maĩ-inĩ ũgathirĩra biũ. Kũu nĩkuo kũbatithio. Koguo ndũngĩ wothe ũtarĩ kũrindwo maĩ-inĩ ũgathirĩra, ũguo ndũngĩtwo kũbatithio, no wĩtirwo ndũngĩ. Ũguo nĩ kuga atĩa? Nĩ kuga kũrĩa maandĩko rĩrĩa mararia ũhoro wa kũbatithio, mararia ũhoro wa kũrindwo maĩ-inĩ ũgathirĩra. Na kiugo ubatizo kana kũbatithio gũtirĩ ũtaũri ũngĩ, gũtirĩ ũtaũri ũngĩ tiga gũthikwo maĩ-inĩ, gũtobereria, na nokuo kũrindwo maĩ-inĩ maingĩ. Gũtirĩ ũtaũri ũngĩ. Tũgĩthiĩ na mbere rĩ, nĩ twĩyũrie nĩkĩ gĩtũmaga andũ maminjaminjĩrio maĩ? Nĩkĩ gĩtũmaga andũ maitĩrĩrio maĩ na makerwo nĩ mabatithio? Thikĩrĩria, ngwĩre gĩtũmi. Wathoma history, andũ matũrĩte mabatithĩtio ũbatithio wa maĩ maingĩ kahinda ka mĩaka makĩria ma 1,300 kuma hĩndĩ ĩrĩa Jesu ariũkire.
matũrĩte mabatithagia ũguo. Kanitha ciothe ciatũire ibatithanagia kũrinda mũndũ maĩ-inĩ tondũ kũu nĩkuo kũbatithio. No hagĩkinya mwaka wa 1311 1311 AD, kanitha ũrĩa warĩ kuo hĩndĩ ĩyo ũgĩcemania mũcemanio mũnene wetagwo Council of Lavina, na nĩ kwahĩtũkirio atĩ etĩkia matigacoke kũrindwo maĩ-inĩ, no maitagĩrĩrio maĩ. Mwaka ũcio wa 1311 thĩinĩ wa mũcemanio wa kanitha ũrĩa warĩ kuo hĩndĩ ĩyo, Council of Lavina, gũkĩhĩtũkia atĩ etĩkia maitagĩrĩrio maĩ matige gũcoka kũrindwo maĩ-inĩ. Na nĩ harĩ na itũmi igĩrĩ. Gĩtũmi kĩa mbere, ahunjia makĩona nĩ wega matige gũcoka kũihũgia gĩtukũ kĩao. Gĩtukũ nĩ gown. Makĩona matigacoke kũihũgia nguo ciao iria ciĩtagwo gown kana gĩtukũ. Koguo makĩona nĩ wega matige gũcoka gũtoboka maĩ-inĩ nĩ ũndũ wa nguo. Gĩtũmi gĩa kerĩ, nĩ kwambĩrĩirie ũrutani mũhĩtanu wa atĩ kana kangĩkua gatarĩ kabatithie gathiaga mwaki-inĩ kũhĩa tene na tene. Na nĩ ũndũ wa kũiguĩra twana tha, gũgĩtuĩka rĩu twana ũbatithio nĩgetha twana tũgaitagĩrĩrio maĩ tondũ tũtingĩhota kũrindwo maĩ-inĩ. Ũguo nĩguo ũbatithio wa gũitĩrĩrio maĩ wambĩrĩirie. Ũguo nĩguo ũbatithio ũrĩa wama wa kũrindwo maĩ-inĩ waninirwo hinya na ũgĩthira. Twĩyũria atĩrĩrĩ, maandĩko nĩ marĩ handũ monanagia atĩ ciana cibatithio? Aca, hatirĩ handũ tũthomaga thĩinĩ wa maandĩko atĩ twana twabatithirio. Ciana, Jesu oigire, rekei twana tũke kũrĩ niĩ, agĩtũrathima na agĩtũigĩrĩra moko. Ũguo Biblia ndĩrutanĩte ũhoro wa kũbatithia ciana, nĩ tondũ tũkenge tũtingĩmenya kwĩrira kana gwĩtĩkĩra kana gũtua itua rĩa kũrũmĩrĩra Jesu. Ririkana, handũ-inĩ ha mĩaka makĩria ma 1200 1300 hau, kanitha watũire ũbatithanagia na njĩra ya kũrindwo maĩ-inĩ. Ũguo ũhoro ũyũ wa kũminjaminjĩrio maĩ, ũhoro ũyũ wa gũitĩrĩrio maĩ nĩ ũhoro mũgeni thĩinĩ wa kanitha. Tũgĩthiĩ na mbere rĩ, kũbatithio rĩ nĩ kuuga atĩa? Tũgũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Roma 6 mũhari wa 4. Roma 6 nĩ mũhari wa 4. Mũhari wa 3 na wa 4. Kei tũthome. Roma 6 mũhari wa 3 na wa 4. Na nĩho hoigaga atĩa? Kaĩ mũtoĩ atĩ ithuothe arĩa twabatithirio tũtonye thĩinĩ wa Kristo Jesu, twabatithirio tũtonyio thĩinĩ wa gũkua gwake. Tondũ ũcio rĩ, twabatithio nĩ gũthikwo twathikirwo hamwe nake gĩkuũ-inĩ kĩu, nĩgetha atĩ o ta ũrĩa Kristo ariũkirio agĩkiuma kũrĩ arĩa akuũ na hinya wa riri wa ithe, ithuĩ tũtũũre na mĩtũũrĩre ya muoyo mwerũ. Thikĩrĩria ũigue atĩ kũbatithio
nĩ gũthikwo hamwe na Kristo. Nĩ gũthikwo hamwe na Kristo. Ũguo rĩ, kĩrĩa tũroiga nĩ atĩrĩrĩ, kũbatithio nĩ ngerekano ya gũkua, ũgathikwo, ũgacoka ũgaciarwo nĩ maĩ, ũkambĩrĩria mũtũrĩre mwerũ. Kũbatithio rĩ, nĩ ũira wa atĩ nĩ watua itua kũrũmagĩrĩra Jesũ. Kũbatithio nĩ ũira wa kuga nĩ wĩrirĩte mehia maku. Kĩu nĩkĩo gĩtũmi gĩa kũbatithio. Nĩ ngerekano ya gũkua, ũgathikwo, ũgacoka ũgaciarwo nĩ maĩ, ũkambĩrĩria mũtũrĩre mwerũ. Ũndũ wa kerĩ, nĩ ũira wa atĩ nĩ watua itua kũrũmagĩrĩra Jesũ. Na ũndũ wa gatatũ, nĩ ũira wa kuga nĩ wĩrirĩte mehia maku. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo 2:38 tũgĩthiĩ na mbere tũkona, nake Petro akĩmera, mwĩrirei mũcoke mũbatithio o mũndũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, nĩguo muoherwo mehia manyu, na nĩ mũkũheo kĩheo kĩa Roho Mũtheru. Ũguo tũrerwo atĩa? Mũndũ atanamba kũbatithio ambaga kwĩrira. Mũhari wa 41, Atũmwo 2 mũhari wa 41 hakoiga atĩa? Hĩndĩ ĩyo arĩa metĩkirie ũhoro wake makĩbatithio. Ũguo hena ikinya wĩtĩkie ũhoro wa Jesũ, wĩrire, ũcoke ũbatithio. Mbere ya kũbatithio, mũndũ agĩrĩirwo nĩ kũigua ũhoro wa Jesũ Kristo, gwĩtĩkia ũhoro ũcio atĩ Jesũ Kristo nĩ akũrĩhĩire thirĩ wa mehia. Ũgacoka ũkoimbũrĩra Ngai mehia maku, na ũgatua itua kũrũmagĩrĩra Jesũ. Kũbatithio nĩ ũira mũndũ arutaga atĩ nĩ atuĩte itua rĩake kũrũmia ũrutani ũrĩa Jesũ arutanire, na atĩ nĩ atigana na mũtũrĩre wa mehia. Kĩu nĩkĩo gĩtũmi gĩa kũbatithio. Ũbatithio rĩ, nĩ ta ũhiki. Ũhiki wĩkagwo nĩ andũ erĩ marĩkia kũmenyana na kwendana. Mũndũ nake abatithagio akaingĩra ngwatanĩro-inĩ ya kanitha, na kanitha nĩo mũhiki wa Kristo. Ũguo rĩrĩa wabatithio, ũkaingĩrio thĩinĩ wa ngwatanĩro ya kanitha, na kanitha nĩyo mũhiki wa Kristo. Reke tũthome ciugo ithatũ haha tũigue. Korintho wa 2 11 mũhari wa 2 ĩratwĩra atĩa? Amu nĩ ũiru ndĩraigua nĩ ũndũ wanyu, ũiru umĩte kwĩ Ngai, tondũ atĩrĩ, nĩ ndatigire kwagĩa kĩrĩko atĩ mũhikio nĩ mũthuri ũmwe, nĩguo ngamũrũgamia mbere ya Kristo ta mũrĩ mũirĩtu mũthingu. Tũrathoma tũkaigua kũbatithio nĩ ta kũgerekania na ũhiki. Nĩ ta kũgerekania na ũhiki. Thikĩrĩria thĩinĩ wa Korintho wa mbere 12 mũhari wa 13, nĩ gũkorwo ithuĩ twabatithirio ithuothe nĩ ũndũ wa Roho o ũmwe, tũtuĩke mwĩrĩ o ũmwe. Ũguo rĩrĩa wabatithio ũkaingĩra thĩinĩ wa kanitha, ũgatuĩka mwĩrĩ ũmwe. Kanitha nĩ mwĩrĩ ũmwe, kanitha nĩ kĩndũ kĩmwe, na nĩ mũhiki wa Kristo. Efeso 5 mũhari wa 31, tondũ ũcio rĩ, mũndũ nĩ atigane na ithe na nyina, agwatanio na mũtumia, nao erĩ matuĩke mwĩrĩ ũmwe.
Ucio nĩ ũhoro wa hitho wĩ bata oma, no ngiuga ũguo rĩ nĩ ũhoro wa Kristo na kanitha ndĩragweta. Ucio nĩ Paulo thĩinĩ wa Efeso 5 mũhari wa 31 na 32. Nĩgetha ũhote gũtaũkĩrwo ũhoro wa kũbatithio rĩ, ta nyita ũhoro wa ũhiki ũrĩa ũthiaga. Mũthuri na mũtumia manyitithanio maikaranagia hĩndĩ ciothe, makaranagĩria o mũthenya, makamenyana na makahanania mwĩkĩre wa maũndũ. O ũrĩa maraikarania noguo mathiaga na mbere kwendana mũno. Na rĩrĩa mangĩhĩtania matirokaga gũtigana kana gũcokera ũhiki, no nĩ gũcira maciraga marĩ oiki na makarũnga mahĩtia. Ũbatithio nĩ kĩambĩrĩria kĩa ngwatanĩro itũ na Kristo. Rĩu ngĩthiĩ kũrĩkia, tweruta atĩa mũthenya wa ũmũthĩ? Tweruta ũhoro wa ũbatithio, na tuona ũbatithio nĩ warĩkia kwĩrira, warĩkia kũrutwo ũhoro wa Jesu, no kerira ũkabatithio thĩinĩ wa maĩ maingĩ, ũgatobererio maĩ-inĩ, ũgacoka ũkariũkanĩra na Kristo. Ũguo nĩ kuonania mũtũrĩre ũrĩa mũkũrũ nĩ wathira na nĩ wathikwo na nĩ waciarwo nĩ maĩ, nĩ wariũka thĩinĩ wa mũtũrĩre mwerũ. Ũguo nĩguo ũbatithio, na nĩguo gerekanagio na kũbatithio, gũthikwo nĩ maĩ. Na nĩkĩo kiugo ũbatithio nĩ kuuga gũtobererio maĩ-inĩ, gũthikwo nĩ maĩ. No kiugo ũbatithio ti kuuga kũminjaminjĩrio maĩ. Ngerekano ĩyo ndĩrĩ hĩndĩ ĩngĩũka ya kũminjaminjĩrio maĩ. Ũguo ti kũminjaminjĩrio maĩ kana gũitĩrĩrio maĩ kana kũhakwo maĩ kana ũbatithio o ũngĩ o wothe, ũcio ndũngĩtwo ũbatithio. Mũrata wa Mwathani, angĩkorwo ndũrĩ mũbatithie na nĩ wĩtĩkĩtie Jesu Kristo, ririkana Jesu oigire atĩ mũndũ aga gũciarwo nĩ maĩ na roho ndangĩhota gũtonya ũthamaki-inĩ wa Ngai. Angĩkorwo ndwabatithirio ũrĩa maandĩko ma Ngai moigĩte, ingĩgũtaara ũũ: thiĩ kanitha-inĩ wanyu, wĩre mũtungatĩri akũbatithie ũrĩa maandĩko moigĩte. Tondũ ti wega ũkahotwo nĩ ciira. Nĩ wega mũno mũthikĩrĩria nĩ gũthikĩrĩria, nĩ wega mũno nĩ kũnyitanĩra na niĩ tũkĩruta ũhoro wa ũbatithio. Reke Mwathani witũ akũrathime. Kei tũhoe. Twĩna ngatho na nĩ tũragũcokeria ngatho mũno Mwathani Ngai Ithe witũ wa igũrũ nĩ ũndũ wa ũguo watũruta atĩ ũbatithio nĩ wa maĩ maingĩ, nĩ gũtobererio maĩ-inĩ, nĩ gũthikwo nĩ maĩ, ngerekano ya mũtũrĩre ũrĩa mũkũrũ nĩ wathira na mũndũ agaciarwo rĩngĩ thĩinĩ wa Kristo. Tũteithie gũtaũkĩrwo, tũteithie kũmenya ũhoro ũrĩa wa ma na kũũtũũria. Tũrahoera mũndũ wothe ũraigua kayũ gaka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Nĩ wega mũthikĩrĩria, nĩ ũndũ wa gũthikĩrĩria. Mwathani akũrathime.